Mambura-inĩ ma 58 ma thigũkũ ya Jamhuri, President Uhuru Kenyatta acagũrĩte gũtwara Akenya thabarĩ-inĩ ya kĩririkano. Rĩrĩ gũkoretwo na gĩcunjĩ kĩa Akenya kĩrĩa kĩnyitĩrĩire atĩ hatirĩ bata wa gũikara andũ makĩririkanagio kũrĩa moimĩte, nĩ rũgano rwa bũrũri rĩmwe gũkĩgamio nĩguo rũtũgĩrie andũ amwe. President anyitĩrĩire atĩ na njĩra o yothe andũ matiagĩrĩire kũriganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte. Some will tell you that history is meaningless, unnecessary, useless and irrelevant to the concerns of the present. I beg to differ. History provides invaluable lessons to be learned and gives context to the present. We build on the successes and the achievements of the past while learning useful lessons of the things we didn't do right, but focused on the future where our better days lie. Ona kũrĩ ũguo, President anyitĩrĩire atĩ bũrũri ndwagĩrĩire kũnyitwo mĩgwate nĩ rũgano rwaguo, na rĩrĩa rwĩna ũgemu rwa bũrũri wa Kenya, aroiga rwagĩrĩire kũhe andũ mwĩhoko wa ũhotani mũthia-inĩ thengia ya maũndũ marĩa maragerera. Kujikumbusha mema na mazuri ambayo tumeweza kuyatenda, yale mabaya ambayo tumepitia na ambaye tuatakikana tusome ndio tusirudie, na pia yale maovu ambaye yametendeka, ambaye lazima kama nchi tujikinge na tuhakikishe ya kwamba hatuwezi tena kurudi kwa umwagikaji wa damu. The past is very important because if you don't look at the past, you are likely to repeat the same mistakes made in the past. And here, Your Excellency, you say that you want history unedited here. People will come to know who Wayaki Wahinga was, who Harithuku was, and so many of those our heroes here. O rĩngĩ President ahũndũkĩire itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI, akiuga atĩ andũ nĩ maimirwo kanya ga kũrehe mogarũrũku ma ũiganania makĩria ũgai-inĩ wa kĩgĩna na ũrũgamĩrĩri, ĩndĩ eranĩire atĩ mũthia-inĩ mogarũrũku maya no magakinyanĩra. BBI is just a dream deferred. One day, someday, it will happen. Because just as the country cannot survive ethnic majoritarianism and exclusion, just in the same breath, it cannot survive unfair and skewed representation. This is a design defect and we must fix it. Rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte werekeire gatũrũ-inĩ kaguo, President anyitĩrĩire atĩ mĩrũgamo ĩtiganĩte na mĩahũ ya kambĩ cia ũteti ndĩagĩrĩire kũmenithania Akenya, na makĩria gũikanĩria mĩario ĩna ũrũrũ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩonekana ica-inĩ ikuhĩ, akĩongerera atĩ makĩria ma ihinda rĩngĩ o rĩothe rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa kũnyitana. We are building a house called Kenya, and there is no place for one-manism in this project. It is the collective work of every able-bodied Kenyan. And yes, we will disagree at times, but in our disagreements, we must always remain respectful. In fact, respectful disagreements are what lead to reconciliation. We are determined, Your Excellency, as we focus into the future, to ensure that all the institutions are built to create an equal society where every citizen can proudly sing our national anthem and say, na tujenge taifa letu, ndio wajibu wetu. Kenya ipate heshima, tuungane
pamoja kazini. Kila siku tuwe na shukrani, tukijua kazi ni kazi. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũririkana rĩrĩa Kenya yegwatĩire wĩyathi, President nĩ athĩte kambũni ya gũtambia thitima ya Kenya Power yambĩrĩria mũbango wa gũcehũrĩra a Kenya mũrigo wa marĩhi ma thitima ũrĩa wagĩrĩire gũcokio thutha nginyagia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. I am pleased to announce to the nation that the reduction of the cost of electricity will be implemented in 2 tranches of 15% each, with the first 15% achieved through initial actions focusing on system and commercial losses, and this will be reflected in people's bills in December of this year. A further 15% reduction will happen in the first quarter of 2022. Thutha wa a Kenya kũgũmĩrwo nĩ moritũ matiganĩte makĩria ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ thirikari yake ĩgũthiĩ na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũhorohia mũrigo wa mũtũrĩre, no ũndũ ũcio aroiga atĩ ndũĩkinyanĩra kĩhinyio angĩkorwo andũ matigũkinyũkia marĩ hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, Lang'ata, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.